Nĩ kiumia kĩngĩ kuma rĩa twĩrĩgaine na ngwĩraga gũtirĩ kwega ta gũkũ na ngwĩraga kwega gũtiuma guoko koguo ikare hau na ndũgacenjie mĩtambo ĩno na twĩna chef wĩho mugeni no ti mugeni uguo mũno tondũ mwana muona etagwo Chef Bernice. How are you? Hi Brian. Karibu. Wĩ mũgima kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Ndĩ mũgima biũ. Okay, njĩra nĩ ũgũka twambe tũrũe na mũtu hanini. Nĩguo. Na ndona huko mĩtu nĩ mĩingĩ mũno. Mĩtu nĩ mĩingĩ. No ũguo ĩ mĩingĩ nĩguo ndĩrenda kuonia mwĩroreri kũruga indo. Ũmũthĩ tũkũmuonia kũruga indo maita matatũ. Wa mbere nĩ tũkũmuonia kũruga kĩndũ gĩtagwo queen cake. Wa kerĩ nĩ tũkũmuonia kũruga cookies. No ho no tũgũcoka tũmuonie kũruga kaimati. Na rĩu rĩ, yes. Ndũkĩnjĩre indo iria twĩnacio nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ tũkũhũthĩra kũruga indo icio. Mũtu, margarine, nĩ tũkũhũthĩra cukari, matumbĩ na mũcamo wa vanilla. No roho nĩ tũkũhũthĩra tũnyamũ tũtũ nĩ ũndũ wa kũmba queen cake na icing sugar. Icing sugar nĩ cukari mũthĩe na yeast na maĩ na maguta. Indo ciakwa nĩ ndĩcithimĩte tayarĩ na mũndũ nĩ athimaga na weighing scale kana ũngĩkorwo ũtarĩ na weighing scale mũndũ nĩ athimaga na gakombe. Kana tondũ mũciĩ mũndũ no age gakombe kau ga thũngũrĩ, he gĩkombe gĩkunĩkaga thermos na he kangĩ kanini gakoragwo thĩinĩ. Mwĩroreri no ahũthĩre kau na athime mũtu wake kana cukari wake. Okay. Kana iciko harĩ kĩndũ ũngĩhũthĩra gũthima na gĩkombe kana ũhũthĩre gĩciko. Ũkũngũthĩra matumbĩ maya no ũgũthe rĩmwe. Okay. Nĩgetha na niĩ rĩ nyanjie gũtukania haha. Okay. Na mũndũ ambagĩrĩra gũtukania margarine kana thiagĩ na cukari. Nĩcio mũndũ ambaga gwĩkĩra. No wamũira tũthi na mbere rĩ nĩ ngwenda gwĩkĩra gloves. Okay. Ndĩreka haha rĩ nĩ gũ cream ndĩramba gũ cream cukari na thiagĩ kana margarine yakwa. Na mũndũ ambagĩrĩria kahora ũgathi wongereire. Okay. Na mwĩroreri angĩkorwo atarĩ na kamacini ta gaka rĩ nĩ ekũhũthĩra whisk ĩno ona kamũiko na nĩ ũgũtukania keki yaku. Okay. O ũgĩthiaga na mbere rĩ ũkarora mũtukanio waku ũkagarũra. Tondũ rĩmwe rĩ macini no yage gũkinya harĩa rungu na twagĩrĩirwo gũtukania mũtukanio ũyũ witũ kinya ũhane ũcenjie ũtuĩke ta ũrahana white nĩgetha tũcoke twĩkĩre matumbĩ maitũ. Gĩthi na mbere na gũtukania haha rĩ ngwenda woe vanilla ĩrĩa ũthimĩre gĩciko kĩmwe wĩkĩre matumbĩ-inĩ. Kĩnene gĩa kũrĩa. Okay. Ngwĩciria ũngĩrora nĩ ũrona mũtukanio witũ nĩ ũrathiĩ ũcenjetie. Ndona ũgĩcenjia. Na nĩ ũrathiĩ ũkĩhũthaga o ũrĩa cukari ũrathiĩ ũrerũkĩte. Process ĩyo yagĩrĩirwo kuoya kĩndũ ndagĩka 5 ũguo ĩkorwo ĩ sawa. No rĩu kuma haha nguoya itumbĩ ngekĩra rĩmwe. Na no era mwĩroreri matumbĩ maigana twekĩra? Tũkũhũthĩra mũtukanio ũyũ witũ rĩ tũrahũthĩra matumbĩ 6. Matumbĩ 6? 6. Na cukari ugire wĩigana atĩa? Cukari mũtu witũ nĩ gram 300. Koguo ũgathima cukari nuthu. Cukari witũ nĩ 150. Nĩ gram 150. Itumbĩ rĩrĩ rĩatukanĩka rĩ ngũthi ngĩongagĩrĩra rĩmwe tũcoke rĩu twĩkĩre mũtu. Na nĩ ngĩka atĩa? Rĩu rĩ ngwenda ũkorwo ũgĩka atĩrĩrĩ ũkĩnjĩkĩrĩra tũnyamũ tũtũ haha. Nĩgetha tũratathi twa queen cake nĩgetha mũtukanio witũ warĩka twĩkĩre riko. Rĩu ngũrie rĩ. Yes chef. Ũngĩkorwo ndũrĩaga matumbĩ rĩ na ndakĩona no wĩkĩra matumbĩ maingĩ hau mũno rĩ no uruge cupcakes kana ndũgũkĩruga rĩu? No uruge, no ũhũthĩre recipe ĩtagwo eggless. No ũhũthĩre maĩ. Ũguo ndekĩra matumbĩ rĩ ũgacenjia ũkahũthĩra maĩ. Ngekĩra maĩ. Na itumbĩ rĩteithagia na kĩrĩa andũ marĩ prefer gũkĩra maĩ? No guo keki ĩyo yaga itumbĩ nĩ rĩtũmaga keki ĩgĩe na rĩera kana kĩrĩa ũra bake. Koguo nĩ kũmaanisha ũngĩkĩra matumbĩ manini keki yaku ndĩambataga wega. O ũrĩa ũrekĩra matumbĩ maingĩ kũringana na recipe ũrĩa ũrahũthĩra
keki yaku ikambatĩra wega. Koguo to nginya ũtũmĩre baking powder. Aca, na nĩ wega mwĩroreri amenye mũtu witũ nĩ self raising wĩna baking powder already, koguo tũtikũmĩhũthĩra. Ũkĩhũthĩra self raising mũndũ ndekagĩra baking powder. Na ũguo wona ndahũthĩra matumbĩ maingĩ rĩ, ndikũhũthĩra maĩ haha. Koguo ũngĩenda kũhũthĩra maĩ kana iria, ũgeka atĩa? Ũkanyihanyihia matumbĩ. Na mũtu ndwambaga gwĩkĩrwo wothe, mũndũ ekĩraga kanini kanini, ũgacoka ũkamba ũgatukania ũcio. Na ũngĩenda ũrĩe keki ĩyo ndũkĩigue ĩgĩcama matumbĩ, ũngĩka atĩa na no ũruge na matumbĩ? Rĩu rĩ, nĩkĩo ũrona twĩkĩrĩte mũcamo ũcio wa vanilla ndakwĩra wĩkĩre, na to kinya wĩkĩre vanilla kana ũgũre vanilla, no wĩkĩre ona icungwa kana ndimũ ũngĩkorwo nayo, nĩ ya gũteithia gũte mũrukĩ ũcio wa matumbĩ. Kahihinya ndimũ maĩ mau maĩ. No ũhihinye maĩ mau, na no ũhũthĩre kinya ngothi yayo ũkire na gakiri wĩkĩre keki-inĩ na mũcamo ũcio ndũkũigua. Na wekĩra mũtu chef rĩ, mũndũ ndatukanagia mũno. Ũngĩtukania mũno over mix rĩ, wamĩkĩra oven-inĩ rĩ, kĩo wonaga keki ĩimbĩte ĩgatũka. No ũngĩtukanio hanini rĩ, keki yaku ĩrĩhĩaga ĩ level ĩmwe ĩtegwatũka. Ona gũtuĩka ona mwaki wa oven naguo nĩ ũcangagĩra keki gwatũka. Ũngĩkĩra mwaki mũingĩ rĩ, nĩ keki yaku nĩ gwatũka. Koguo mũndũ agĩrĩirwo ũruge na mwaki mũnini kwa ihinda iraya, ũkongerera ndagĩka ona angĩkorwo nĩ ta 10. Haha rĩ, mũndũ no ũtahe na gĩciko, nona gĩkĩ ũgathima ũguo ndĩreka, ũgekĩra ha. Kĩrehe gũteithĩrĩria hau. Rĩu ndeithĩrĩria hau. Riko rĩakwa nĩ ngũrĩakĩtie. Koguo nĩ wega kwamba gwakia riko rĩaku rĩhiũhage, gwĩtagwo gũ preheat, na mwaki witũ nĩ wa igana rĩa 50. Rĩu ĩhana ũguo rĩ, nĩ ndĩrona mũtukanio witũ no watigara nĩ mũingĩ. Rĩu ũyũ no tũruge rĩngĩ, no ũmũthĩ rĩ ngwamba gũkũrugĩra ici. Rĩu ici ngũtwara oven-inĩ nĩgetha ikare kĩndũ ndagĩka 20 nĩ igũkorwo ciatuĩka tayari. Twarĩkia ũhoro wa cupcakes. Twarĩkia ũhoro wa cupcakes, na rĩu tũgũcoka he cookies. Hau wekĩra? Ndekĩra margarine, ndeithia na icing sugar. Ĩigana atĩa? Nĩ gram 250. Na haha tũrahũthĩra cukari ũrĩa mũthĩe, no ũngĩkorwo ũtarĩ naguo rĩ, nĩ ũkũhũthĩra cukari wa kawaida. No ũrĩa ũgwĩka nĩ gũikaikara kana ũhũthĩre hinya mũingĩ ũgĩka atĩa? Ũgĩtukania. Nayo ũkamba ũkaruta, ũkarora mũtukanio waku kana cukari wothe nĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũiguana wothe. Na rĩu wakinya hau rĩ, ndeithia na vanilla ĩyo. Na rĩu ũkũmenyete nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra vanilla, tondũ ĩrĩa ĩngĩ ũnjĩire nginya ĩcenjie rangi ĩtuĩke white. Ĩno rĩ, no ũmĩkĩre ona ũkĩambĩrĩria, ona ũguo njĩkĩrire cukari mbere rĩ, no njĩkĩre ngũhoya ũtahe gaciko kanini kana kĩnene, ona haha tũgũthima o gĩciko kĩmwe. Na ũyũ nĩ rangi kana egg yellow, no wĩkĩre kana no wage gwĩkĩra. No ũgĩkĩra rĩ, mũndũ ekĩraga kani. Yes, alafu tũthiĩ na mbere na gũtukania. Ndĩreciria nĩ wona mũtukanio witũ nĩ wacenjia rangi. Wacenjia rangi. Nĩ ndona nawe maitho nĩ marakenera rangi ũcio. Rĩu ndeithia na mũtu ũcio. Rĩu mũtu nĩguo twĩkĩraga ndagĩka ya mũico na tũmaĩ tũgwĩkĩra tũnini.
na riu haha nguthi ngiroraga ndona ni bataire kuongerera tumaĩ ri ni nguongerera tunini. Okay. Ngithiaga na mbere na gutukania haha ri ni ngwenda cookies tukuhuthira kindu gitagwo piping bag. Piping bag ni yo na kau. Okay. Na oho ni tukuhuthira ibati riri. Okay. Niho tugwikira mutukanio witu. Na gaka nyona ni kari tumahua tofauti. Ni kari tumahua. Okay. No ugure ihua riri ukwenda. Ngwirire wekira mutu mundu ndatukanagia muno. Ukarora o bata tu wiguane. Okay. Cookies ona ndiri maundu maingi tari uyu witu wi sawa. Na tado mutukanio wa cupcake nyonire wi mumu ri. Wa cookies na goyo ko hanate. Onaguo niguo agiriirwo gukorwo wi mumu makiria tondu ungitwekia mutu wa cookies ri watwara cookies ciaku oven-ini ri itwikaga flat. Okay. Nikio mutu ucio wendaga gukorwo wi mumatu. Okay. Wi muritu. Riu piping bag itu ri mundu amenyitaga uguo ugathondeka karima hau nigetha mutu waku uhote kuwikira. Okay. Ugacoka ugaikurukia ukautindika wothe ukinye haha mutu witu ni mwega. Riu tuguka haha tray-ini itu na utaneka te tray itu ndiko haka bia. Acha cookies itihataga ibati-ini. Okay. Cookies hatiri bata wa kuhaka haha no ungikorwo na parchment paper ungienda no ware haha ucoke wikire cookies ciaku. Ndenda gwikira raini igire nawe uhihinye raini icio ingi. Ni sawa. Nuona riu mutu waku ungikorwo wi mutweku kahua gaka gatikumira. Kodo gathaka muno. Ndona na riu iguthi oven-ini nacio cookies ri iheaga na kindu ndagika 15 na mwaki wa iguru. Mwaki tugwikira 200 degrees. Mwaki wa iguru ndagika nini cookies igakorwo ihite. Hata ndenje mwero ni arakeni muno ni ihwa riri. Gacuma gaka ngigira jua kari kana ngikagura. Acha gacuma gaka kaingi kaguragwo nduka-ini iria ciendagia indo cia keki. Okay. Na ngethia uge he kahua gatangiruta cookies yendaga eno itagwo nozo enda nozo nene thindo iguke hinya ni urahuthira hinya koguo ungihuthira kanini ndungiruta cookie riu angienda kugura eguthietie nozo ya cookies ni ekuheo iria nene. Iyo ingi nini ni ukumiona tugithondeka tugithakaria tukigemia queen cake citu wici ni iguthi oven-ini. Okay. Yes. Na mwaki wa 200. Okay. Ariko ni cio twambiriire tondu cirakihe tutibiu riu ri haha naho ri ni haria mundu ekaga kindu gitagwo economy. Twambiriire na queen cakes riko rigukorwo riri hiu already. Koguo no kuongerera tukuongerera mwaki ukinye 200 tondu iria tukurugaga na 150 koguo hatire ni mathabu ona queen cake citu riu ni hiu. Okay. Riu no kuruta nguciruta ndrona queen cake citu ni hiu na mane hiu wega riu ici nicio nguingiria haha nacio mwaki ni guongereire tayari riu nacio cihie kindu ndagika 10. Okay. Kana kuma 10-15 nicio gukorwo cie tayari. Ni sawa. Ici igethi na mbere na kuhora ri ndrenda riu tuthondeke kaimati. Kaimati ri mundu ambaga gwikira mutu. Okay. Na mutu witu naguo ni gram 300. Coke twikire cukari. Cukari ni 50 grams. 50 grams. Cukari ni 50 grams. Na yeast ni giciko kimwe kia irio. Okay. Na ndona yeast izo na gukunikite. Ne ndikage gikoka ni yeast kautika niki. No yeast eragwo i muoyo. Koguo ni thiraga hinya. Ni thiraga hinya igakua. Koguo enda kumenyererwo ndenda guikara i ndumure. Okay. Riu ri twahuthira giciko kimwe
na haha ri nguhuthira mai mararu ungienda mutu waku wimbe na rua ri mundu ahuthagira mai mararu ugitumira mahiu niguo mahiu ni ukuraga ninge yeast iria irege kuruta wira urigagwo niki riu ri mundu ahuthagira mai mararu naguo mutu wa kaimati ri wendago ukorwo wi mutu mutweku no ri thondekaga mukorogo no umate hani gukira mukorogo riu ri thie na mbere na kundukaniria ni sawa nigetha hagire maguta riko mai ndirekira mothe kana acha toni ni ukunjira ni ngukwira ona ndukambe kuongerera itakwirite handu wa gutumira ici no ndumire baking powder acha riu wathondeka na baking powder ri kaimati githe nduiguaga ihana kaundu mugate thiini tari mugate riu texture iyo irehagwo ni yeast riu ngwenda guke mwena uyu unjakirie maguta mau mahiuhage na nigetha nyone mutu uyu no ni wega mwiroreri tumwire mutu uyu warikie guthondeka uu ri urekagwo ukaureka wikare kinya wimbe wiyure bakuri-ini ino no ni undu wa mathaa ri nituguthondekete mutu ungi na niguo tukuruga ndirona mutu witu koguo uyu ukuimbo hani uyu riu uyu uimbe wiyure haha uhani uu tuguthondeka riu butter cream itu ya kugemia keki citu kaimati ngwiciria nwonaga ti cia shape imwe tondu no o drop na giciko ku drop ni kuguithia hau maguta-ini kana ukoya na guoko na ugakuhiririe guoko niguo maguta matigakurugire riu ri ni uguthi na mbere na gwikira nigetha mwena uyu ungi ri ngoro ngithondeka kindu gitagwo butter cream nigetha tugemie tukeki twitu ino itagwo butter na ni wega tondu butter ikiragwo fridge-ini ri ukamba ukamiruta mbere ireruke yuke irekanie kaimati citu no irathie wega ona tuthundo tuu twi kaimati-ini yo kaimati iragwo ti kaimati itari tuthundo tuu icio ni njega githĩ ndona ũrĩa ihĩte wega ciĩte wega mũno icio ni njega rĩu no kũhora ikũhora nigetha ũcicame koguo ndĩcige haha ciĩ hiũ amba ũcige hau ihore gĩciko gĩaku kaimati ciakwa nacio cithakarire riu ureke ituĩke golden brown nawe maitho makona ni hiu tigaritie hanini muno ithie mundu ekaga atiriri ugithondeka butter cream ungithima gram 100 ria thiagi ugucoka uthime gram 200 cia cukari itagwo ratio of 1 to 2 ni ndumagira kindu gitagwo whipping cream ona whipping cream no umihuthire whipping cream iko itari kirimo kia iria koguo ni cream itagwo iria-ini kahurwo koguo nayo ni njega muno kwi mwiroreri niguo riu haha ri ni ndoya ka piping bag kangi uria ngwirire nozo ya cookies ri ithi ndrona ino gaka ni kanina nini gatingitindika mutu riu uria twikire na cookies tugwikira butter cream itu haha no waikagia ritho mwena taro nie riu mwena ucio wicaga ona icio ni hiu riu ukuoya thani na wikire ware karatathi ga kugiririria riri maguta kanywe maguta tondu ni kindu ra deep fry ri
kondo reda kare yo ya magemio mau kwenda kara ya red kana ya pink mundu kaga gwikira rangi waku mutukanio-ini ucio. Okay. Riu haha hena tu sprinkles mundu ya tunini ugaitiriria hau iguru uguo. Niku thoma message igirire kana ona ithatu niguo mwagikorwo mukimenya ni maundu maya ni maratukinyira twi kuria turi na nyambe thome yo turarehe haha etagwo Jamu Spence. Jamu Spence atwandikira atwira I am at Kitengela and work at JKA cafeteria na turake mu welcome haha niguo agiokia gicame itha gitura kana kuria ndege-ini niguo makirwagira andu na haha hena mundu ungi aretwo Lucy Njogona akuga would like to be there na Kenneth Morris Kamau akauga I'm Kiroga wa Gatondo South. I'm a fan and cooking is my hobby always. When I cook for my family they are like wow. Ona ithu kahani gotukwira wow koguo iko cio tugatwandikira gwatutigira namba yaku ya thimu hau gwatutigira tugakuhurira twaku welcome niguo twakwa tukirianira nawe no kwa hinda riri go welcome Jamu Spence niguo ke tukirianira nake twikinania nake akinjira Gitengera kuhana atia niguo tukwa tukimenya haria urugi twa ikinya muthenya wa umuthi. Jamu Spence karibu. Asante. Kwero atia tena uri JKA kuhana atia JKA no ndege makiubokaga na aria angi makiingira kama mukindu areka out uguo tucerere niguo ceragia ku uguo ngoni rero ndege irathie nigetho na rĩrĩa ũrĩciria kũmbũkanaga na karwĩgĩ-rĩ ndiaĩ kũnyitwo ũgeni hau niguo koguo ndĩrenda tũcame ũgĩtwĩre kana twakĩgũa na harĩa kagĩra kũgatia nĩ kega ĩni tũgĩthambe moko. Wakaigua atia? Sawa. Ndanatuhenia. Asa ndanatuhenia. Koguo neruta wira muthaka. Na ndikana he mundu haria ungenda kuithia mucii. No njere kwambirira na mutumia wakwa na twana twakwa Francis wa Rwimbo, Christian wa Ng'ombe na Spencer Wanja na ciari akwa me kuria Rware, Mr. wa Ng'ombe na Mrs. wa Ng'ombe ndamageithia sister ciakwa the na ngikeithie machef wenzangu twagitheka na ndakena muno. Okay, asante. Nawe bani sio ushakiria ngatho niguo waturugira na mukigithi mundu umwe haria mucii niguo ukimera haria mangikuona nawe mangikwenda. Ona ni ngwenda kugeithia mwiroreri hau mucii na ndimucokerie ngatho ni gutwirораgira o kiumia na ngwihoka kiria giothe tumarutaga ni makoragwo makinyita na makageria mucii. Ni ngumageithia othe aria manjui na matanjui hamaritwa njitagwo Banis Muthoni na ngoragwo mwena wa Umoja na murathimwo muno. Nawe mwiroreri ndagucokeria ngatho na ngakwira ni wega muno tondu rucenjagia mitambo ikaraga hau tukaruga tukarikia ugathoma maingi megie urugi na ungenda gutwariria Facebook page twetagwo Irio Twa Githeri kana TikTok ona no Irio Twa Githeri na ni social media pages ciakwa ciothe ni TikTok kana Instagram no ucarie Chef Njogu Brian hau ni ukongora twaranirio nawe na Ngai wa moyo akurathime na agutithiki kiumia kiega nginya kiumia giukite ni twirigane.